Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rĩu reke twambe tũthome nginya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa watho. Kwĩna mawatho merĩga kũhĩtũkio nĩ president hĩndĩ ĩrĩa na tũtikariganĩrwo kwari mweri 15 ndikakwari mweri 15 no hĩndĩ nĩguo president former prime minister akuire mũthenya ũrĩa akuire. He mawatho mahĩtũkirio nĩ president, mawatho 8 tũkũmarora na njĩra ndikĩru twĩna wakiri Lawrence Karanja kuma kũrĩ mwena wa Naikuru. Tũkũra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa watho ũcio. Tũkũra mawatho macio rĩ maratuhutia na njĩra ihana atĩa ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mwathanĩre. Mawatho macio marorwo rĩ wega wamo na ũru wamo nĩ ũrĩkũ na ũgwati wamo nĩ ũrĩkũ kũrĩ ũhoro wa nginya demokrasia gũkũ bũrũri-inĩ. Wĩkorwo na kĩũria kana woni nĩkĩo wona ndĩna kanyamũ gaka haha getagwo iPad kena namba ya SMS ĩrĩa itũ ya gũkũ ofici ya 22488. Ona ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ kĩũria gĩothe ũngĩnjũria kĩgiĩ ũhoro wa watho tũkwenda kũmenya maũndũ mau mothe maratuhutia na njĩra ihana atĩa. Koguo ndũmĩra kĩũria nĩngũkũũrĩria kĩrĩa kũrĩ wakiri atĩ nake thĩinĩ wa studio. Wakiri, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Tutina kauru. Yes. Weekend ya kwerarĩ njega. Yes. Turarĩ kũrĩa Naikuru. Na nĩ ũrakĩrora bũrũri na maũndũ na thĩ yothe maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩ marĩa meragwo nĩ marathiĩ na ihenya mũno. Ũmũthĩ wa mbere kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Arutwo a kĩgeranio kĩrathi kĩa form 4 nĩ maranjia kĩgeranio gĩtagwo KCSE. Koguo nĩ ngwenda kũmerĩra kũmawish success, especially akũrĩa Naikuru. Na thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ ngoragwo na cukuru board wa cukuru imwe. I share the school ĩtagwo Rangaranga Secondary School. I share the board na nĩ ngũmawish nĩ cukuru performaga wega mũno mũno. It's a day school na twaraga arutwo makĩria 300 university o mwaka. Ĩtagwo Rangaranga Secondary School in Nakuru Town East. Cukuru nĩ ya sub county. Na ĩikere ĩtwaraga arutwo aingĩ university gũkĩra cukuru icio ingĩ ciothe cia sub county itukanĩtio ĩmwe. So na ĩkoragwo ĩenda mũtumia wetagwo Mrs Nkonge ũrutaga wĩra mwega mũno na timu nene mũno ya arimũ. Koguo nĩ ngũmawish na cukuru iria ingĩ ciothe ciĩ na county itu ya Naikuru ndĩmarete magĩe na ũcamba na mamenye atĩ nĩ maharĩrio nĩ arutani na nĩ kahinda kĩrĩa makoretwo magĩthomithio no kĩmwe gũkorwo makĩgerio. Wakerĩ njuge nĩ wĩ bado thĩinĩ wa bũrũri itũ kũndũ nĩ gũkoretwo na mbura na mbura yũkaga na kĩrathimo no yakĩra nĩ gũthiaga gũkagĩtana tondũ nĩ ũrona ta kũrĩa gwĩtagwo Marakwet ĩrĩa gũkoretwo na maporomoko. Nĩ kwarĩ na mo last week na hwaĩ-inĩ ndĩronire governor auga ningĩ nĩ kwagĩa mangĩ. Koguo no kũrathiĩ na mbere na nĩ ngũme ndũmĩrĩri yakwa ya tha kũrĩ andũ acio a Marakwet mũno nĩ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao na arĩa mathiriĩtwo. Ningĩ nĩ kũrĩ tarĩu arutwo mareka form 4 bara ciakao nĩ irengekete no nĩ ndĩronire thirikari yagwa nĩ kũbanga nĩguo kinya makorwo magĩka kĩgeranio na mbura ĩyo to kũu ĩrĩ. In fact ona gwitũ Naikuru harĩ ona kaũndũ na nĩ ndaiguaga nyambe gũtinĩ hanini atĩ Naikuru kũrĩ fault lines nĩ kuoneka ta nginya ĩrĩtinĩkana. Nĩ tinĩkaga nĩ tũthiaga ũguo rũcinĩ ũgakora bara nĩ yarengeka. Tarĩu he hĩndĩ ta mweri ũmwe mũthiru bara ya gũthiĩ Eldoret hagĩire irima rĩmwe bara gatagatĩ handũ hetagwo Everready hakagĩa irima ona kwĩ hĩndĩ gwĩrĩgĩte nyũmba ĩrarĩ ya futi 8 ũkamĩkora nĩ ya futi 6 ĩcokete ndũgwati aciaku tuikaraga ũguo no tũgakiuga iriaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati ũgacoka gwĩre mbura ĩyo nĩ affectĩte mũno especially itũra ya Naivasha. He itũra rĩtagwo Kĩhoto. Ũngĩthiĩ Kĩhoto for the last 2-3 years iria rĩkoretwo rĩgĩũka riumĩrĩte rĩkiumaga na nja na iria rĩa Naivasha rĩu thaa ici rĩingĩrĩte nuthu ya Kĩhoto. In fact almost 3/4 ya gĩcagi gĩa Kĩhoto kĩ submerged maĩ-inĩ. Koguo andũ acio already nĩ crisis ĩkuo aingĩ matirĩ na gwa gũikara. Kwĩ hĩndĩ in 2020-2021 nĩ kwarĩ na kaũndũ ta kau na kĩũria gĩgĩtwarwo bunge na kamĩtĩ ya bunge ĩgĩthiĩ kuo na ĩgĩcera na yacera ĩgĩka recommendation atĩ andũ acio thirikari ĩthime kinya handũ kĩndũ gĩtagwo riparian harĩa yagĩrĩirwo gũkinya. Riparian nĩ harĩa iria rĩngĩambata mũno rĩ rĩngĩgakinya mũgĩtuĩka andũ acio me hau marĩa megũkorwo me within riparian mabangwo mathamio. Ĩyo nĩ mĩaka 3 mĩthiru hatirĩ ũndũ ũrĩ weka. Koguo that is a crisis which is holding. Na rĩngĩ message ciakwa cia sympathy nĩ ũndũ andũ acio a Kĩhoto nĩ ũrĩa maraumia. Wagatatũ itanoka cia region ĩno itũ ya East Africa ira kaunti itu ya Naikuru kana Naikuru especially Nakuru Town nĩ tũratigirwo nĩ mũthuri mũrata witũ mũno wetagwo Kamau wa Mũrũmbi. Kamau akoretwo
ni oikaine muno thiini wa kanitha wa Catholic ona tumwitaga bouncer wa bishop so ndungimuona function cia Catholic iria koragwo kura ni tondu ni mundu wi hinya. Haya ayu Catholic ni ndo wa kanitha wa Catholic izoma kwa mufea riu kama uni aratutigire ina ni ararogire na ka problem sade na aratutiga koguo ndume ripsara kamuda umenyire miaka makari ya 20 mithiru ari marutaga siasa na mundu witagwo Mirugi Kariuki the late acoka kuma hau makirutana William mwanaka wa Mirugi 2022 turarutaga nake asugo na ndumiriri kuri mutumia wake ciana ciake na brothers na sisters ciake na andu othe a haria wodi etagwo Flamingo ikaraga akoni na Ikuru town ugithi kuigira Nakuru Park hau etagwo Flamingo tondu mundu athia wodi etagwo Flamingo tondu ekigira Nakuru etagwo Flamingo agithi kuona etagwo Flamingo riu njoke njuge thini wa itura riri turi thini wa East Africa he maundu marathi na mbere na umenye twina ithurano twina githurano bururi gitagwo Tanzania na yake gikiroka bururi wa Uganda na maundu maria marahapenire kana maria marathire na mbere Tanzania ni makomakania na gwikira na ihoru tondu githurano kiu wa mbere ni kwagire na maundu ma andu aria a opposition magituika nta mahinyiririo muno such that riria muthenya wa githurano wakinyire kindu gitari kiaiguika andu a Tanzania moikaine ni andu ahoreri wangwana no we ona nyugo gimikunika muno ni thia handu ikakunuki danera kama ugo tukimuramura hanga mwira atiriri ona nyau yaku kana ngui yaku wendete ungimitirikiria gakone thi haria ni gukuruma igana ndiri ndungi riu andu acio Tanzania gwicira ni uria maonire mahinyiririo muno ri ni marariactire unfortunately uhoro wa gwitikena ni ati maroragire anake aingi muno na iritu aria mara protesta na tukuga ni gucoka na thutha tondu andu ni metikiritio kwaria na kuga oma na kihoto na ndigwiciria tugitara ithurano iria theru ri kiu no tutare tare githurano kimwe that is what I was told sham he mundu wa murata wakwa na ndikumweta tondu na muteti arari ku ajirire voter turnout yero ni akinya makari ya 20 iyo ni rigging theri so ni athire more than 20 polling stations na hatire handu akorire mundu no mwera-ini kati andu milioni 3 maraikirie kura akoni kwa ikiria andu aingi muno kura Tanzania noga milioni 1 milioni 2 matingiona ono gitarati kura milioni 31 gutire na internet fara nyingi ni hige no within 48 hours irari ndare iratarirwo ko he hinde muthuri wetagwo Mwai wa Kibaki augire kwari hinde ya kadu ya kura ya Murorongo rira kwa raini andu mathia makara raini no ciatarwo ri raini ire nguhi gatuika ni wina andu aingi ukira ria ndaihu augire even rigging requires some intelligence ni hendaga ugi iyo no ki kaundu kau mweri renda kaugi kaundu kahana tari ma riu koguo kwina ihoru tondu andu a Tanzania bururi ucio ni wathondeketwo muno ni muthuri wetagwo Mwalimu Kamberere Nyerere na aroraga akauga in fact nyamu ni nathakwa clip ni nathakwa muno akira andu na mureke andu meyarie na muhe andu uhuru mugikamba uma uhuru wa kwari na gwikoria marenda rimwe no makamugaruruka na uguo niguo kurathi na mbere koguo maundu ma Tanzania ti maundu mena gikeno ni undu wina ihoru tondu tureciria tha ici bururi thu yothe rathi na mbere gutuika kitu progressive democracy gukura na kuhe andu space ya guthura atongoria mendete na iko we mutongoria ni we wendetwo ri ndureke andu mathurane ndureke opposition yuke takiro kinyo thurwo into ukurutaka mwega wagiru ugigithurwo niki we muru tareke Julie koja kiuria akadarora democracy ya bururi wa Kenya ri twibere muno tukiringithania na maburi ma turiganitie kana watho tukoretwo twatete andu a Kenya ni macanukire tene igikwira bururi wa Kenya ndirwa mbere ni rwa katiba itu ya 2010 twibere na kuma hau na kuma 1963 twaheo wiyathire Kenya ni undu wa uria kinya maroire wiyathire ni makoretwo me mbere muno makigia na democracy ya ciama tiga kuma 1982 riria gwatuikire tene gwa single party hindi no rio democracy na yageririe kuhinyiririo no ni yahinyiririo miaka minini muno by 1990 andu no majitie maandamano na gwikinya 82 section hiyo kieherio section hiyo kishokio na gukiheo na huru athi bashia manyingi ona wauga sikuo gishokorora mafururi maya magiri ma East Africa ri ungiona mundu athuragwo na 90% ta nginya Kagame athuragwo na 98%
uthio na muga 7 yathura ona 90 something percent no athi Kenya no na ikorwo 50-50 51-49 ni kuona ni etia hena rumu yo ya democracy arafu wacoka ungienda kumenya kundu kina democracy uthi wone abunge a opposition ni iga ndigwicire Tanzania kwe mundu bunge ono ma opposition wa thuriro othe ni CCM ndu coalition ni bururi hana ati utari na last time magire guthurwo makinominate andu a CCM riu tuika nominate ne kiama kia chama cha kitoko cha Chadema riu gatuika we mwe mbunge wa Chadema niguo kuoneka we mwena wa ung'ethano ni uri andu no gutiare mundu nomination no mekire agethe mare chama cha mapinduzi koguo ndi kwenda gukorwo gukirorwo muno mabũrũri macio ni manathi macoketie Africa na thutha handu ha kumitwarithia na mbere taru kora tukatiriri taru mundu gwitwara ino Odinga ni ageretie muno kuteithia kindu gitawo electoral reforms tondu manu maundu mara maraguthire Chadema na Wazalendo mundu gwitwo Tundu Lissu na mundu gwitwo Mpina taru kora tukagatiriri watho wa githurano ugite no nginya usaine agreement ya githurano uria giga conductwo before game igirite githurano makirega ni tondu wa watho wa ori ti progressive ta witu so ndungirora withuiri wa mbere twina katimba na tuna matho mangi ma election tuna urora political parties tuna matho mako govern political parties matho macio mareho mothe hamwe ri mathondekaga a very clear channel kana njira ironekana ne mundu wothe ya kuma hindi ya nomination kinya hindi ya githurano na ukerwo taru maitu hwiragwo wongania andu onona akoni code of conduct gutiri mundu tasainaga ona ithin tu saina tondu 2022 ndarugamite ni mundu saina the code of conduct na code of conduct ugaga atende maundu maria utegwika hindi ya campaign na maria ugwika no maya ma Tanzania ri maundu maria marakwira utegwika ri ni kutakuga ona nduguthi kuhoya campaign tondu maria ugiritio gwika nimo maigi ukira maria wetikiritio gwika koguo ri wona warora mundu gwitagwo Suruhu ri ntarara na githurano gake na nikiona wike nikiona gwera kirwa tene Suruhu marashida na Hassan so Samia na Suruhu Samia na Suruhu nio marashidanaga aya ange makorwo ni mahinyiririo koguo twarie mani ati ithu ta bũrũri Kenya twi mbere although tutikinyite haria twendaga na nikio nigua tundu tuga we still require some reforms na reforms imwe tuko tukifatarana ni rona ni iri twaragia cia kiruta one man one vote ugathi ugakora kwena constituency ina andu 250 haya reke tukehoro wa matho maria mahitukirio hindi ya muthenya uria Raila Odinga akuire na watho wa mbere ndiona witagwo Computer Misuse and Cybercrime Amendment Bill matho macio ri gukwira mari matho 8 maria mahitukirio muthenya ucio uria uroneka we contentious muno ri ni uyu wa Computer Misuse and Cybercrime Amendment Bill ni meri maria ba control herugi na wa migunda ni maya tondu matho macio ni marwe he Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill ya 2024 niguo na maamrora mauga ati gitumi kiao ni ku enhance cyber security measures and expand government online monitoring powers. How ku enhance to enhance cyber security measures and to expand government monitoring measures. How no yokuite buri tatha ku enhance cyber security wa andu matingiona hena haria hena thina ri ni haha to expand government surveillance government monitoring ni kuga atiriri maundu maria uri koragwo gika ri thirikari ri ikarora kana ni magirire ka matiagirire. That is where the problem is. Tondu kuga monitoring ri yajirie ri oro monitoring iyo ni ndenda ngurutira haria iri monitoring ri let me just get it right. Ona nigetha mwananchi anyite tondu watho mwiroreri wari wahitukitio 2018 niguo wahitukitio 2018 uracoka uraferegenywo ringi uraferegwo niguo ucokia thutha ya 2018 watho uyu ri niguo hitukio 2018 ri he kaundu gathire na mbere ugitara mbere ini tutiari na mawatho ma computer twaga mawatho ma computer ri maria mokire ri nimo let me just ona riu kire gwethaga ndona bas gukwiraga matho maya riria mokire 2018 mbere ini twajetie na wira wa na watho juge niguo cyber security computer misuse and cyber security act hitukio 2018 umenye uhoro wa computer na cyber security na cyber bullying na ki ni maundu mokite kuma
maybe tondu computers cio kama no kuma 202 in Kenya wira wa Kenya atuika almost digital from 207 ruri ya thire tuika digital ya korire kindu gitagwo vacuum ati hatiari na watho wa kurumbuia kiria kirekwo riu koguo andu ni magire na ka freedom makianjia kuhuthira computers ku commit crime makianjia gwika hindu cyber security cyber bullying gagutumira kanyamu ga record gacoka gaja go threaten haya gasuvira computer ku access information yaku gahota kinya ku access gathie fegi gakuyabia so ni undu wa maundu macio ri nirio thirikari yaugire no kinya tuhitukie watho wa computer misuse ati kuhuthira computer uru na ku enhance cyber security ati andu makorwo makigitirwo ni undu wa kindu gitagwo cyber bullying so makiwa to create cyber security ta create borithi ya cyber niguo ehote kugitira ki andu na kunyarirwo na that was right no igithondekwo no kinya giathondekirwo within katiba tondu katiba itu ni provided freedom of expression and freedom of information na privacy. Freedom of expression ni kuyaria kukinyirwo ni mohoro na gukorwo ati wi mugitire ati maundu maku matiko expose exactly yes riu ire marathondeka na iyo ya 2018 yana maundu mega muno ino rire kuraikarire 2020 kurekirwo motion ya bill ya ku amend na yekirwo muthuri MP munata wakwa wetagwo Aden Mohamed Aden ni toyeine tondu hindi ya thirikari ya Mugathe Uhuru Kenyatta ndari CAS wa trade na industry na Aden no wale chairman wa kamiti ya bunge ya trade koguo ni mundu toyeine tondu twacemanagia tugitwara maundu ma ministry bunge Aden athondeka no andika motion iyo ri yari njega tondu hetu maundu tumwe yarehaga na hei maundu meri yarehete atwe date riu ona ino aramendaga ni ararehete riri uhoro wa andu kuhuthira kanitha radicalize kuhekirira kiogomu na njira ya ngenda ugathondeka website uthomithanagie maundu ma guteithia andu mitwe okay ni kariti uhoro wa mundu through mitandao ri uka insight andu magetha commit suicide irari ho kataru kora andu maeraga andu uria gwika akonania tari undu mwega ugathio twari tugurire ya mwisho keita that was also part of the na ya mwisho ri uhoro wa terrorism how ne kauka monetiki not tiki terrorism ni gucoka gwira haria wako yategwo terrorism maundu mana mekiro ya ma terrorism through the cyber ri na ni horo na macho makago terrorism ri ogirora wiki bill yugite terrorism edefine kuringana na watho wa terrorism act riu how ni hogoda gukwira haria wa mbere haria ndinorokire terrorism ni ronire last time anake magia na demonstration ri tukana MP wako ndugitagwo Manyata ni Manyata kane akanyitwo Anthony Mukoji andake age hage kwe makanyitwo magatorwo ati mararita ngona terrorism na uria marendaga ni atirire ingigutumira ka message ni yenda ide gwira atire turenda guthie tuhinge bara ka tuthie to demonstrate hana ukero no insight andu gwika act of terrorism ni danyita nona no igithondeko weri ureciria ni terrorist aria moka mauma marauba acuma ni moka gucina guku amangihuthira nenda ri no mahote kunyitwo no aya marathondeka niguo party ihuthiro ya keri marathondeka he party ngi mara introduce na ugira atiriri website igikorwo ikinsight andu ri communications authority ehe power ya kumihinga ko insight ni gwikatia ungikorwo ni rwera andu atiriri incitement wa mbere no juga ni gucoshera no gucoshera ni no ratu ni gucoshera racoshera very good question ni thirikari itue ni wana racoshera kwira andu nituthie imanda manori thirikari ino yuge ni gucoshera racoshera ko tu yani mo farm to geiga atiriri nituge ni de hiti hiti thondeke watho waku gatiriri polisi ngikiga hiti ni njuru one riu ri ucio niguo riu atamanyite no incitement irererwo atiriri hingo ciothe kwirwo mburi auga hiti ni iriaga mburi iyo ni incitement against tondu auga hiti ciuragwo no aria mauga hiti ni iraria ki mburi na riu wandika website ni hiti iraria mburi ri ukerwo nweka no insight haya na communication magacoka makale power ati kwajia communication icio ta riu ni undu wa
hindi ya Gen Z kwa na maandamano ri andu acio mahuthagira ki internet na nenda kwoguo nirenda kuhe thirikari kana commission power wakinya hindi te ori makarenga communication ciothe niguo mutikahete gwika atia go coordinate so we ukirora urarora uhoro wa terrorism uhoro werwo kuri andu marenda kwita no kanya mwaka kamwicho kaugire atia government monitoring hau ni uhoro otho ati ha yugire ati ni awira wayo niku to expand government online monitoring powers kugo thirikari ri niri hota kuingira karora thimu yakwa niki ndandika iyo ni urari pata tatariria mwirore tondu nikio ngutire ha ita wakiri wita expert ri how dangerous is that is intrusion to the privacy he kindu he wathugaga atiriri o mundu ni entitled to kindu gitagwo privacy privacy ni maundu maku mathiri matiagirwo kwanikwo kiria githimu-ini yakwa ndwagirwo guka kuoya kiria kinyandikite thimu computer-ini yakwa as long as ni yakwa ri ndwagirirwo no watho ucio urenda uhe thirikari hinya magoka computer yaku makahingura makarora nikio ukoretwo kiaria nikio ukoretwo kiandika nikio ukoretwo ugika atia koguo ni kuitafia na kindu gitagwo privacy number 2 he kindu gitagwo freedom of expression kwiaria ungiona maundu ni moru ri ndungirugamio ni mundu na gutiri mundu ugiritie kurugama kuga kwina governance njuru kwina thirikari njuru gutiri mundu kugiritie kuga besha hana nira yirwo gutiri mundu kugiritie ta na gucokia thutha hau oneru uhoro wa monitoring yo ndirikana hinde ya finance bill ya last amwaka uyu ri mwiritu wetagwo Jerry wathiri akimyo yake miana rais ajoka gituka ni anyito tondu ni atumira andu no menye kire kitari aheire andu ona ndoni akihokehyo kia maburi manager tondu acaririe ka platform ka andu ku understand finance bill one riu ri those are the maurita macio ni marenda gutuo ati ni incitement na no jira incitement no ihuthirwo ta terrorism wero ni undu wa maundu macio rekire ri iyo ni act of terrorism tondu no atuma andu matuma email nyingi bunge rikinya bunge system cia tuika jam ri ero kerwa yo ni act ya terrorism he mundu rathire igoti-ini araiga watho uyu wambe urugamio na ikuratu na rage na itagwo conservatory order irakurathire atia conservatory order ri haya ni kuga watho ucio ri igoti ni riamba kurugamia watho ucio kinya cira ucio ugatugo aria marathire ri mara especially na ningucoka gweta warrants watho ucio wa mbere ri he handu ugite atiriri uyu rarehirwo wa cyber he handu waritio horo wa control ya licensing ya cyber na cyber cafes and the rest okay ungirora ri yugite o watho icio ni mana makiurio tondu ukithondeka motion ri ni uragio atiriri motion icio ni ukuhutia bunge ni ukuhutia he handu urahutia senate na kiuga ni rahutia senate tondu part of the maundu maria marenda gwikwo ri ni ma county government he maundu mamwe magiro ku regulate ma cyber security ni county government iri regulataga ingikinya hau yakwira ate ni watho wagire ukorwo kiroro na njira ndaya muno tondu kwirania atiriri tugukorwo tugikinyirwo nginya twikuria macinari na ni kuga atiriri watho ucio no kinyo thie bunge ya senate ni wathire very good question ndwathire bunge ya senate non already no identified no kauga ni touch counties haya tutanaikiria ri he muthuri wetagwo haha ndikani etagwo mzee kijana githika muno ndona ndumiriri yaku araiga atiriri uhoro wa andu kwa kwiaria na kwa gukinyirwo information tondu kuratika atiriri media ri nirega gukinyiria andu information ire yagirire kugo social media gakorwo ge play part nene muno ya gukinyiria andu uhoro na njira ire yagirire ugwati wa gukorwo tena information yako igana ri no hoti wa andu kugirio kwiaria ri what are the consequences liga tacoka toikirie igiuga atiriri hoti wa andu kwa gukinyirwo ni uhoro ria kuriri maikaraga matoi nego matuika ignorant makaga kumenya such that uria thirikari ireka ri andu matiramenya mahitia maria marekwo ri matiramenya kugie kuiyo kwa besha ri matikumenya koguo ungiuga the mainstream media itirakana iria netaru station iria na itirakumenyithia andu maundu macio ri andu megukorwo na bisha ya maheni ugokokerwo ni tureka kina no social media no na thikũ ici ura makomega thirikari thie kauga
tureko no ando social media magathi makwa information makawena maheni magakurehera the truth koguo ri kiria andu kwa kumkinyirio ni uhoro ri tuko tugikara uturo wa maheni we shall be living a lie to henio mane mareka na tugetikia but in real sense maundu macio tutira ndeta batikirie hani tugicokerera gucira horo cio wa watho ucio wa migunda tondu mahatho maria meri marari na thina ri kuraina marari matatu actually wa cyber crime wa migunda na wa privatization bill kuraina horo cio wa kwendia kabuni cia thirikari koguo tugucokereria thini wa studio na wakiri Karanja wakiri Lawrence Karanja nini gwenda aikorwo wina kiuria kana handu tanathererwo hegie matho macio mahitukirio iria gwatukirie muthenya uria Raila akuire niguo matho macio mahitukirio ri ni watho uri kuhiu terenda utaiguite ta wa understand nigetha tugerie kumenya urito waguo wega waguo no gwati wa matho macio in case majia kurithio wena turacokereria thutha kahinda gatari coho Demokenue gumonogo shiro ushokerera Jetago DJ Covenant DJ wa tafarira ya rurumuka na nie jetagwo Shiro an mutafania wa tafarira ya rurumuka twi haha gugucokeria ngatho ni gutwirorera na gututua ceceni namba imwe twi haha kuga Happy birthday Inoro TV gotha kamwe gumonogo shiro ushokerera Itago kokumago Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Muriega jetagwo Peter Gichuki chairman Top Carers Kenya eneo aikari aige aguku Juja magurite migunda na Top Care undu uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Top Carers, Top Care ati twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mafarafara guku Juja ni hindi marekirwo rami twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kwegera ikara nanie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*279#.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thiĩ tũrarora ũhoro wa mawatho merĩga kũhĩtũkio nĩ president na mathomo makĩhiũhia ciande mũno na gũgĩtuĩka kwĩna mawatho mangĩhũthĩrwo ũru na nĩkĩo ndetire wakiri nĩgetha na ndona tũtingĩmarĩkia mothe kumbe nĩ mawatho maingĩ mũno na ndona watho wa cyber crime tarĩguo ũragia andũ mũno tarĩguo mũndũ anjũria atĩrĩ tauria wakiri atĩrĩ Njoroge ũguo araiga ũhoro wa monitoring githio na rũraya na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere gũtikagwo ũhoro ũcio wa monitoring nĩ thirikari ũguo nĩ ma gũtirĩ kũndũ kwĩ wĩyathi ũtarĩ gĩthimi tondũ wĩyathi ũtarĩ gĩthimi rĩ no ũkorwo ũrĩ ũgwati na tũgĩthomithio tweragwo atĩrĩrĩ njuge na gĩthũngũ nĩ gũcoka taure your freedom or your freedom ends when you step in on my rights or your right ends when you step on another person's right. Taurana gĩkũrĩ getha mũndũ anyite kĩhoto gĩaku gĩthiraga rĩrĩa wanjia kũkinyanga kĩhoto kĩa mũndũ ũngĩ wĩna kĩhoto gĩa kwaria no rĩrĩa wakinya handũ ũkĩaria wanjia kũrumana kĩhoto gĩaku no gĩkĩate no kĩrimitwo wĩna wĩyathi wa gũcera freedom of movement no ndwĩtĩkĩrĩtio ũingĩre kwene na wanyita waingĩra kwene wĩyathi ũcio waku wa gũcera rĩ ũgathirĩra hau koguo tarũ ndĩna wĩyathi wa gũkosoa thirikari no ndarumana watho ũcio nĩ wa kĩrĩa nĩ ndaga gũprotectwo na the same watho na kana wa criticize kana waria ũndũ ũtarĩ na fact ũndũ wa maheni rĩrĩa warehe maheni rĩ ndũngĩ protectwo tondũ ona he watho wĩtagwo wa defamation kana gũthũkĩria mũndũ rĩtwa na libel defamation maita merĩ slander and libel rĩu ĩmwe nĩ ĩrĩa nyandĩke nĩ ĩrĩa ĩngĩtarĩ nyandĩke ya kanua tũgĩthomithio media law tweragwo atĩ ĩmwe nĩ permanent something exactly rĩu ũngĩthiĩ watho wa defamation rĩ wa gũthũkanĩria marĩtwa rĩ ingĩthiĩ ngwĩte Njoroge gwĩgĩrĩra ũndũ itekĩte judge njuge Njoroge wĩ mũici umenye wĩ mũici ndũkagerie kũndwara igoti-inĩ tondũ defense yako yakorwo kĩndũ justification njuke ndehe manjuge ũyũ akĩrĩ mũici akĩire kĩna koguo rĩ ĩprotectaga rĩtwa kĩrĩa ũrĩ no ti kĩrĩa ũtarĩ ũngĩkorwo nĩ wathire ũkĩhenania thiĩ njuge ng'ania nĩ mũhenania ona ũndwara igoti-inĩ ngakĩrehe manjone ndeto icio warire cia maheni koguo rĩ wakorwo woria njoki harĩa ũkĩũria woria atĩ what nĩkĩ gĩthia na mbere thĩinĩ wa developed countries ndauga ona kuo rĩ computer misuse in fact this act nĩ kũborrow we borrowed it nĩ kũruta twahoire kũndũ kũngĩ tũkĩmĩka kĩndũ gĩtagwo ukarabati tukime customize niguo tuike ya Kenya ũngĩthiĩ rore it is heavily borrowed from the British and the American and the Indian ni breed ni hybrid ya icio ciothe yahoirwo kuma America kuma Britain na kuma India na ya South Africa ikinyitithanio tukirora niki kiega haha tugĩũka na watho ũmwe niguo cio computer misuse and cyber security woria atĩrĩrĩ ona kũrĩa mabũrũri marĩa rĩ gũkĩroragwo na nĩma andũ mekao monitoring nĩ monitoring no monitoring kaingĩ ĩkagwo kũngĩcirio atĩ nĩ ũrenda kũhũthĩra kompyuta yaku gwĩka ungumania kũiya kana gwĩka ũndũ mũgarũ wa watho na gwakinya hau rĩ mekaga atĩa ũngĩthiĩ America kinya ũmũthĩ nĩguo moke gwĩka search gwaku moe kompyuta yaku moe thimũ yaku mathiaga igoti-inĩ makahoya kĩndũ gĩtagwo search warrant na nĩguo heo search warrant ti automatic ũthiaga na kwĩ jaji wĩ mũtuĩria kana detective ũkera jaji niĩ ndĩreciria mũndũ wĩtagwo Maina nĩ areka no na kompyuta yake na gĩtũmi kĩa ndĩciria ũguo rĩ nĩ gĩkĩ na gĩkĩ nĩguo iria ndĩ naguo no he oira enaguo wĩ kompyuta-inĩ yake na no ho igoti njĩtĩkĩrio thiĩ njoe macini yake ndore kana ũico ũcio ndĩreciria enaguo rĩ enaguo jaji atuĩka nĩ iganĩra akũheaga warrant iyo ũgathiĩ ũkoya no gĩka search weka search rĩ warĩkia gwĩka search information ĩrĩa wona rĩ ũtanamĩrekereria kana kũmĩhũthĩra nĩ ũcokagia kĩndũ gĩtagwo return of the search
ugacoka kwi jaji ukamenya turathire na uiro ria turonire ni uyu riu kuma hau kerwo ruthi na mbere no tuirie na maundu maria mangi ukenda gwika atia gwika koguo ri ni koragwo i process na no kinya jaji atuike satisfied ati ni urekuirwo na to gwikuirwo gitumi kia kwikuirwo ri ni giki ona ni itumi njugo echa he indo akoretwo agituma he andu marauga niwe ukoretwo kimaiya na aria marauga niwe ukoretwo kimaiya ri ni baya koguo ri na niguo njugire ati computer misuse and cyber security crime ni watho mwega muno the devil is what is in it to maundu tumwe turageria kuingirio hau thiini ona niguo ngoda ukirikio nikio ngoda ukurira kende gifrase wega watho uyu ri andu ndio ni makiaria horo wa timing ureko turorete githurano wakeri wahitukirio na nginya gutatwaritwo thiini wa bunge ya senate haya wa gatatu ri watho uyu ri no uhuthirwo uru hiria turathi githurano-ini wita wakiri uhigirire na wina miaka mingi yo tungatari what are the recommendation tondu ri ni murugamie ni igoti korwo ni worerwo uthondeke utuike watho guteithiriria nginya gukihura na cyber crime tondu he party morani na ri neti ungika ungirecommend wiko atia riu theri na ri nyambe njuge he njira igiri ya mbere igoti no ri ukaje niyo yitagwo annulment or nullification kukaja na ni kugatire watho ucio igoti ringiuga ni yani constitutional kana ni uthiete mugando wa katiba na matho wa twitu watho ucio ndukaruta wira ringi ni wanyita nita utari kuo so it is as if it was never there iyo niyo njira ya mbere iyo igoti-ini ya keri bunge mungiona mwita bunge watho ti mwega ri already umenye president ya wasentete president ya sentete watuika watho tigo rugamitio ni igoti kugo njira iria ya kucenjia no imwetu kucokia bunge bunge eucenjie na uringira bunge o amendo ritaringi riu ona watho no omedio na maita 1000 okay hatiri handu mothe hatiri handu giritio warikia kuthondeka no uthondeke umuthi na rucio ucoke uamendi tondu njira ria yari huthuri yari rire wathiite kwi president ri president arege kwa send au shokie bunge we haha na haha na haha no igoro ni asentire ko no wahituka mbere yake kuguo igoti ringi ya gukukaja no shokirio bunge na tonda kwira henda tu maundu twire tutatu tu watho-ini ucio mwega na he maundu meri ta matatu maria moru macoke maya mararehe thina ri maya ma uhoro wa monitoring ya thirikari ri na kuongerera thirikari goka gucuthia niki gucuthia muno niki kirathi na mbere ri macio makorwo makieherio maya makunina wiki na iri ta maya ngwirire makuduko aya atuma mundu wa kanitha gathie radicalization na indoctrination ri macio makorwo makire he kindu gitagwo ona pornography which is very good ni ratuika mundu ras promote pornography ni agiririo kirie kuhingwo so maundu maria macio moru ri na korwo andu ani mekire kindu gitagwo public participation one hau noho hahitukire tondu kwa ni metirie andu matumuria atiriri tutana hitukia watho uyu ri mureciria atia ni mangeikarire thi na andu mamere haheheria utaru uhoro wa terrorism ri wagirwo weherio hau ucoke biru ni watho kiumbe tondu he watho wa terrorism act ri uthii within terrorism act wa men na uge tondu terrorist uretha ri introduce cross ya watho ucio na niguo udefine wega ndurenda ta terrorist tukwira kamwana kanini ka genzi ati ni gatuika terrorist ni ndu wa kwiyaria ona kwira andu atiriri kuga tondu aruga mera andu te taxi cieherio haya last time ri ino ira ya mwisho ri ma commemorataga mwaka umwe kuma riria endwa ao makwire na tondu ni manyita na mera no uri ndungitwira mundu kwira andu ati tugacamania Uhuru Park ati ni act of terrorism kuga tari riri tari tugeta rukuga one term kuga two term kuga Ruto must go you no still amount to terrorism kana incitement tari Ruto must go that is freedom of expression ndirakigo mundu agire ni urenda uguo one ona kuga one term ri uraki explain uyo hetwo political right ya kuga ni ndirenda mundu uyu akore term imwe kana akore term igiri tondu if saying one term ne mugaro na watho ri ona kuga two term ni magoro mundu othe akiri horo wa term magiro utoro igoti-ini eri wakuga one na wakuga two ona wakuga Ruto must go you know hete kindu gitagwo atiriri wega wa katiba no ria thondekirwo ri
athondeki nä ahätũkirie kä ndå gä tagwo picketing na demonstration. Picketing nä handå hakwandamana kana å rå game hanja ya citizen uge tå tikwenda andå tarä u inyuothe mume mwikare hau thä ä yo nä yo ä tagwo picketing kana demonstration nä ciahätå kirio. Koguo katiba nä kå hätå kirio wathiä demonstration rä ndå gä tä kä rio ndå gå tirä må ndå å ngä kå giria å rä a urauga na ndumä te watho ona tondå kuga rutwo macingo rä urauga nä hi macingo no ndauga atä nä kä nä no mwä re can you resign na no statement ro ahiretwo uguo you must resign tondu heretwo atiriri njira iria ithatu cia president kuma ri ni ci defined on katiba. Koguo rira amira you must go kana you must resign riu that is expression ona nginyita mundu cio mutware ekuhingurira katiba akwira katiba yugete atiri president no atiga wira na ku resign na ni ndiramurira resign. Haya ni undu wa mathaa uria matutengeretie na nici no guka kurikiria ri tugire ya migunda mathaa migunda raigire atia watho wa migunda ri ne wandotho wina ugwati munene ugite atiriri National Land Commission heo hinya wa gutwiria taito iria cina andu nayo na taito yaku ti njega ri ikamikaja kuligana na mawatho maitu ri no igoti ri hinya wa ukaja taito ucoke undirikane atiriri National Land Commission ri uria appointagwo ri it's a political process a political process ri no witikire mundu ukita wabici through a political process ayo hinya wa kuga taito no ni njega na nere ti njega ate agagwitaga kuria rarutire ko taito eno ukamwira ndahetwo ni thirikari ya mzee Moi. Is that for public lands kind ginya private land? Any land. Ooh, any land. Mogite they can do historical injustice at marora investigation na mona historically ndo heto taito ya wega ri makamikaja. Ugwati wogo ne tatia. Todo. Andora mahetwo hinya. Wa gutwithania cira. Na migunda. Ona tiga hegoti specifically migunda. Ona gutua atiriri when there is a dispute. Hero hawageruta go judiciary. Ndurwagirwo ku determine mashira. Koguo rire waruta horo cio waruta kwi judiciary watunya judiciary hinya wayo wa gutwithania cira wa migunda watwarira National Land Commission na hari ugwati commission ya kere ni tamu ya wirathira in fact na njero ni kwire ugirikana tamu ya commission ya mbere atongoretio ni mundu tagwo Mohamed Swazuri ugirikana andu acio magikwa kurikia ri akuhothe mali matwarito igoti-ini kwa janginya ni horo wa compensation ya migunda ya farafara ya reli eyo yari kindu gitagwo mathitaga ni undu wa corruption no na haria tumite andu tocio no ucoke umetikiria ati nio mari twiragia migunda ya heanitwo atia makauga taito ni njega kana no ti njega icio ti powers cia National Land Commission powers cia ni ku manage horo wa administration ya migunda hagia na dispute kana hagia na shira utwaro ruhonge rwa judiciary na igoti riu ni rio yagirirwo so hau ni ho thina koguo ni andu marageretie gwetha riri la shortcut ati ndireikaraga uguo ngauga kamugunda kare ni kang'ania tikega ngandika marua National Land Commission ikanyandikira kanjira forward document ciaku gatwara document the next ngona marua maku asaita yaku ni nakajirwo ti njega na twauga ng'ania aheo taito yo. Haya mathaa maitu ni mathira no ni ngukuria ni gucokia kire gia cyber crime. I have been in American military camp where every conversation is monitored. Is that not part of cyber crime? An American military camp gucokerie uthi uthome watho witu katiba among cia andu aria mataenjoyaga all freedoms ni andu metagwo disciplined forces we muthigari we mujeshi katiba itu ni limited some of you freedoms no igiraga jeshi na kwiyendera ndrona anake maratina mari taraini koguo giko ndu kwenda ku monitor ri kundu kagerie kuingira ungikoro kana borithi kuona hire turona mu borithi umwe na nierega gubutwo agikarania na thirikari iyo ni mahitia kiewa owe wakiri wake no mwire ni arora tondu ona meritwo atiriri ni guthondeka kwa trade union no jeshi na thigari na andu a discipline matigithoma katiba ti watho wothe constitution itu ni magiritie ku join trade union. Haya itaru ure turona muthigari nginya agikira uniform na akaiga uria kwenda kuga one term
ocio mangithi tu okay kuga one term ri he has the right but no when he atekera uniform athi kuga one term ri that is also misconduct kia mwisho ana uniform na tari uniform timothigari ena uniform na kirauni na tari na uniform ri hena distinction ya de muthigari de na kirauni na de muthigari wabere muri ni muthigari throughout no ena kirauni ri he stands when he is in uniform is ni mundu tofauti ukira uria wena uniform no umenye at the end of the day mundu ucio ni muthigari when ele libate yake na kiona kile kule ni maikagia no ndungitekera tuone muthigari in fact ati arugamite ogwa akiuga niende wa mwena uyu niende wa two term ni twagirwo turore the distinction ati tukorwo tugithie kutugituika members ya kindu gitagwo disciplined forces ni matuika me active in politics no hakorwo hena ugwati munene muno asante jitekeria atiriri wakiri you explaining very clearly we need more time for this new law mathamani tugugwita ringi tugugwita nikugeria gucaria kanya kangi tukaturikia horo matha macio mothe nigetha turikirikie nituguka tucokete turuna he ungi urarehe makiri uguo rehe kindu gitagwo virtual assets no virtual asset nedo ile cia online online tekimwitagwo wallet wakona mbeca utaracio a cryptocurrency heka watho kara ohini no kara reha gukura regulate niguo turore indo icio icio ndio kana icio kana cianake tivana mundu gitwa wakili Lawrence Karanja na wakili Lawrence Karanja ni mundu uhigirie maundu muno megi horo wa watho ndia turore na tumenye maundu maya wega wa mo ni uriku urito wa mo ni uriku no gwati wa mo ni uriku na makire kira ndona ni hakinyira haha implementation watho cio no huthirwo na njira ingi kurehera thina no kirehwo ri warehagwo wina good intention ketu kireho nigetha kama ndu mutigana mundu gitwo Kahura Frederick Kahura wa kuma kwa Golden Dreams gukora ri umemerekia murihire ni twena na muthenya wa ruciria tafara ino rucinitidia wega